Mihango ya gwikira rami barabara-ini ino ya Ndunyu Njeru ni yambiriirie itura-ini ria Karai wadi-ini ya North Kinangop gicigo-ini mbunge gia Kinangofu, aikari magitariria gikeno kiao. Undu ucio ni wa magegania muno wa gutuma ati tukorwo ati riu itura ritu rina rami ni tondu wa unyitaniri mwega wa mumbunge witu na thirikari ira ikuo. Ndire ndona bara ya rami itura riri na ngaigua ngenete muno ni gukorwo bara ino irekirwo ya kuma Ndunyu guthie Kahuruko icoke thie Bushi. Barabara ino ni gicunji kia barabara ira yuikaine ta Captain Demi wa Njohi Ndunyu Njeru iria ikoretwo igicungirirĩa mateta maingi kuma kuri muingi ni undu wa gutiganirio kuri aikari matugiritie mumbunge wa Kinangofu kwenya thuku ni undu wa kurumanirira na barabara ino na gutigirira ni yathie na mbere na gwakwo. Ni tukenete ni turenda gucokia ngatho kuri muheshimiwa witu Zakari Thuku wa Kwenya ni tondu wa wira mwega arutite. Tungimwira tu aikare thiini wa thirikari. Arimi onjoria hamwe na huthiria barabara ino ni matariirie kigiriko kiao ni undu wa gukorwo barabara ino ithukite. Ende mumbunge Kwenya Thuku akiuga kirero kiao ni gikinyu muthia amu ni magukena thutha wa barabara ino kurika. Mboga na karati na kaingi tukoraga irio icio ni irorera mugunda kana ona twendia tukendia na thogora wa thi muno. Uguo ni turi na mwihoko ni tondu wa bara kwagira aguri ni mekuingiha, uguo thoko ni iguthie ciagirite na ni tukugia na mbeca mihuko. Ihinda-ini o riu aikari a Kinangofu mario na mwihoko ati waki wa barabara ya kuma Ndunyu Njeru guthie Ihithe Nyeri no igukinyanira na uguo kuria aria mahandite cira igoti-ini mauteanirie. Andu aria maigite cira igoti-ini gitumi thirikari ni imwe maeherie na nigetha tuhote kuona maendeleo. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.